Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo twĩ nawe kuma rĩrĩa tũranjanĩrie nawe ira ũtukũ mathaa ma thaa 5 na rĩu nginyagia thaa ici. Thaa 11. Nĩ ma mathaa macio. 6. Nĩ wega gũikarania nawe na tũgũkĩhoka onawe nĩwakĩigua wĩ sawa. Na tũgagũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwĩrorera maumĩrĩra ma gĩthurano thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Tũtigũgũtiga ũrĩ wika, nĩ tũrakwĩrire o hau kabere atĩ hĩndĩ ciothe ũkorwo ũkĩnengererio maumĩrĩra ma gĩthurano o ũrĩa marahanĩka, tũgũgũtiga moko-inĩ ma Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe. Acio erĩ nĩ marĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa gũkũ studio, thĩinĩ wa studio, koguo tũkĩrĩkĩrĩria ithuĩ nao megũka makĩingĩra haha mũgĩtwarana ũrĩa mũtwaranaga rũcinĩ. Riuma rita ritũ rĩa mbere gũkorwo twĩ nawe rũcinĩ, ona nĩtwakena nĩ gũkuona rũcinĩ, akorwo ũguo nĩguo ũkoragwo hana. Njambi wa Njaũ. Gĩthũke wakora. Yes, good morning. Kwĩrwo atĩa Good rũcinĩ? morning, Kamau. Nĩũĩ, ũhoro waku? Nĩ kwega. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega ona ũmũthĩ ũyũ. God is good. All the time. And all the time. God is good and that is his nature. Korwo tũraria kũrĩa Mombatha kũrĩa gũtarĩ na gĩthurano kĩa gavana tũngĩmera atĩa? Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Yes. Binadamu ndiye hubadilika. Kabisa. Oh yes. Rĩu rĩ, Yes, niĩ ndĩ mwega. Na na mwĩroreri geithĩka, tũtũgeithie mwĩroreri, mwĩroreri wa Inooro TV arĩ hothe, karibu. Karibu sana. Ndĩramenya thaa ici tũtanakoma, onake ndakomete. Nĩ twake twamũcokerie ngatho mũndũ ũgwĩtwo Ken wa Kũraya na mũndũ ũgwĩtwo Njambi wa Njaũ, nĩ hau matũtirithia. Onao maraire haha na ithuĩ tũgũtinda haha nginya hĩndĩ ĩrĩa kũrĩkĩa. Thaa ici nĩ thaa 11 na ndagĩka kĩndũ 10. Na tũriuma gũkũ thaa 5. Mathaa 6 ma kũmenyithia mwĩroreri ũrĩa kũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Mũthenya wa ira andũ nĩ maraikirie kura na ũtari wa kura ũranjĩrĩria ira hwaĩ-inĩ ithaa rĩa thinacara, na rĩu gũtarwo no kũratarwo. Kura nĩ ĩrathiĩ ĩkĩonganagĩrĩrio, ĩgĩcokanagĩrĩrio, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia mĩhang'o ĩyo ya ũtari wa kura ũrĩa ĩrathiĩ na mbere kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Thayũ nĩ wa bata mũno o tũgĩetagĩrĩra moimĩrĩra maya ma kura ũrĩa ciraikirio, na nũ ũrĩcianĩrĩra, nũ ũrĩtwĩra ng'ania nĩwe wacinda? Nĩ Chebukati kana nĩ IEBC yagĩrĩire kwanĩrĩra. No aya angĩ nĩ mahetwo rũtha rwa gũtara. Rwa no gwĩtarĩra, matare. No mũtingĩanĩrĩra mũhotani. Mũtingĩanĩrĩra. Mũndũ ũrĩa ũrĩtwĩra ng'ania nĩwe wacinda, ng'ania nĩ acindwo, mũndũ ũrĩa ũrĩheana ndeto icio etagwo IEBC, nĩwe ũrĩ na ũigĩrĩrĩki wa watho wa gũtwĩra nũ wahotana. Otherwise ona niĩ no gweterera njetereire, no nĩ ndĩragĩkia ritho ngakĩona harathiĩ, hagathiĩ, hagacoka hagoka, ningĩ hagathiĩ. Reke tweterere moimĩrĩra na twĩtĩkĩre ũrĩa mekwanĩrĩrwo nĩ IEBC. Ona tũrĩ tũkĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ, no ndĩrĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nguonie National Tallying Center itũ. Ona ithuĩ twĩna Tallying Center itũ, twĩna agents kũndũ gũtiganĩte, twĩna agents mĩrongo ĩtano, mĩrongo ĩna na anana, arĩa o mũndũ ena county na nĩ warĩa, nĩ wamona acio? Arĩa nĩ agents aitũ, kũrĩa nĩ Tallying Center itũ, na nĩ marathiĩ na mbere na gũtara kura o ũrĩa iroka kuma county itiganĩte, na nĩwona nginya ta rĩu harĩa harũgamĩte, nĩwona nginya nĩ ngũthiĩ harĩa na njikarĩre harĩa ndagĩka cigana ũna. Ũkũrũgama haha kĩrĩa-inĩ? Nginya hena gĩtĩ, nĩ ngũthiĩ hau ithaa rĩngĩ nĩgetha njoke nguonie ũrĩa kũhana. Na mabu ĩrĩa ĩ harĩa rĩ, nĩwona ĩna kũmwe kwa blue na kũmwe kwa yellow. No ũrĩ O ũrĩa mĩhutia. data ĩroka ĩkĩingĩraga rĩ, nĩguo either county ĩracenjia ĩgatuĩka blue kana yellow. Na nĩ hĩndĩ ĩyo ũgũkorwo mwena ũcio rĩ, ndikĩrĩ nani mwena ũyũ ngĩkĩaria na andĩki a mohoro, ngĩiguaga kũhana atĩa, maratwĩra atĩa, na tũgĩkĩgeragia gũkĩaria nginya ona ageni arĩa tũgĩkorwo twĩ nao. Nĩguo nĩ ithaa rĩa thaa 3 nĩngũtanya gũkorwo na njamba ĩtagwo Peter Mucendo. Peter Mucendo nĩo ehĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ ũhoro wa mwathanĩre, na tũgũkorwo nake nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ ta macio. We ũgũkorwo na ũ? Tũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo Anthony Ikonya. Ikonya nĩ MCA Kiambu Township, arĩ majority leader kuo, na egũka nĩgetha tũkĩũranie ciũria igĩrĩ ithatũ iria mwĩroreri nĩwe ũkuga nĩ irĩkũ ekwenda kũmenya. No nĩ wega twambe tũrore ngathĩti ya The Standard nĩkĩ ĩkĩrĩire. Ngathĩti ya The Standard mwĩroreri ĩratwĩra ĩno nĩyo kahinda gaka nĩko tugaga the moment of truth. Ihinda rĩa ma. Rĩa gũtua na kĩhoto na ma, ku, ku, na, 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 mo, na ihinda rĩa ma kuoneka na gũkinyanĩra. Na kũratuĩka mũthenya wa ira gũtinaimĩra andũ aingĩ. Andũ aingĩ matineyumĩria. Ngathĩti ĩrandĩka kũrĩa na kĩndũ kĩretwo low voter turnout. Ũkĩringithania na mwaka wa ngiri igĩrĩ na ikũmi na ithatũ, 2013 kwaumĩrire 86% ya andũ. Ũguo nĩ kuga mwaka wa 2013 andũ arĩa mataikirie kura no anga andũ erĩ harĩ andũ, andũ erĩ harĩ andũ 10. Ũngĩũka mwaka wa 2017 kwaumĩrire 78%. Ũguo onayo no ta andũ erĩ. No mũthenya wa ira tũrerwo haha atĩ andũ arĩa marũmĩrire no anga hihi gĩcunjĩ kĩa mĩrongo ĩtandatũ. Ũguo nĩ kuga nĩ andũ atandatũ harĩ andũ 10 arĩa marũmĩrire gũikia kura mũthenya wa ira. Andũ aingĩ ma, nĩ maragire kumĩra gũikia kura ciao. Nĩ tũrerwo kamacini gaka getagwo KIMS kũingĩ nĩ kamwe nĩ karathiaga gakarega kũruta wĩra. Na makĩria mũndũ agĩthiĩ gũikia kĩara for identification purposes, nĩ kararegaga. Ona gũtuĩka IEBC nĩ ĩraiga atĩ kũndũ kũingĩ nĩ kũrĩa kũrarĩ na thĩ, kũrarĩ nĩ ĩrahotire gũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ mateithĩka na maikia kura arĩa marathiĩte ciikaro-inĩ cia kura. Nĩ mekĩra mbica cia atongoria, Raila Odinga wa Azimio na William Ruto wa UDA magĩikia kura ciao. Raila araikĩirie kũrĩa Kĩbĩra nake Ruto araikĩirie kũrĩa Sugoi, na marĩkia gũikia kura ciao he mĩario mararirie. Raila Odinga, he ũrĩa aroigire na William Ruto harĩ ũrĩa aroigire. Raila araugire atĩa? Raila araugire rĩu mũbira wĩ magũrũ-inĩ kana wĩ kĩharo-inĩ kĩa aikia a kura, na ena mwĩhoko atĩ Akenya nĩ mekũmũthura. Nake Ruto araugire nĩ arũthĩrĩirie Na ageterera kũgĩa na ũhotani. Na nĩ mũkenu nena ngatho atĩ andũ a Kenya nĩ magĩa na mweke wa gwĩthurĩra atongoria ao, wĩra ũrĩa marakĩrutire mũthenya wa ira. Na ithuĩ tũrĩ ta ceceni cia ũmemerekia tũrathiĩ na mbere na kũrehe moimĩrĩra na kũmenyithia a Kenya kũrathiĩ atĩa. Nĩ a matongoretie, nĩ a marĩ na kura irĩkũ, no moimĩrĩra ma mũthia ma nũ wa cinda marĩanĩrĩrwo nĩ IEBC. Niguo na andũ ũngĩrora tarĩu kwĩna mbica nyingĩ cia andũ, ũngĩthiĩ tarĩu page 2 na 3 nĩ ũkuona andũ aingĩ nĩ mara yani mĩhari ya andũ makiumĩra, arĩa tarĩu ũcio ũrona nyitaga gabica ga kĩbandĩ gĩake na mbica rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa KIMS ĩraregire kũruta wĩra, akerwo no nginya wonanie evidence atĩ nĩwe warũgama na nĩ wathurwo. Rĩu koguo atĩ ona ũngĩũka gũthura, ndũngĩthurana rĩngĩ, ndũngĩthurana maita merĩ. Andũ akũrũ nĩ maraumĩragio na njĩra itiganĩte, andũ arĩa mena wathe makaimĩrio na getha mathiĩ magaikie kura. Nĩguo ĩyo nĩ ũraikirie kura? Ĩ, ndaikirie kura. Ndaikirie harĩa Ngemo Primary School, kũrĩa wadi ya Ikino, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Gĩthũngũri, kaunti ya Kiambu. Ũraikĩirie kũ? Niĩ ndĩraikirie kura yakwa ha St Georges. O haha gũkũ nĩ nja. Dagoretti. Dagoretti North. Ĩ, nĩ ndĩraikirie yakwa, na tondũ kura nĩ thiri-rĩ, ndigũkiuga ndaikirie mwena ũrĩkũ, no kura nĩ ndĩraikirie ciothe 6. Page 4 tũrakĩrwo ũhoro wa andũ arĩa maitho ma akenya marorete, nĩo commissioners IEBC, arĩa megũkorwo magĩtũhe ũhoro, arĩa megũkorwo magĩtwĩra nĩ wacinda, na gwathiĩ atĩa. Chairman wa IEBC nĩ Wafula Chebukati harĩa page 4, na no mũndũ ũgĩthomete, nĩ mũndũ ũgĩthomeire maũndũ ma watho, nĩ wakiri, nĩ athomeire cukuru ya watho ya University ya Nairobi na agathomera cukuru ya watho ya Kenya School of Law. Arĩ na mĩaka 36 ohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma watho. Kwĩna vice chair wa IEBC etagwo Juliana Sherera, na Juliana Sherera nĩ ũgwĩkora atĩ onake no agĩthomeire maũndũ ma ũtongoria. Kwĩna commissioner ũngĩ ũretwo Francis Wanderi. Francis Wanderi. Hena mũndũ ũretwo Professor Abdiako Gulie, nĩ wamũgweta? Acha, ũcio ndikũmũgwetete. Haya, na tũgacoka tũkerwo hena Irene Masit na Boya Molu. Acio nĩ Acio nĩo- commissioners. Commissioners nĩ ana, Wanderi, Gulie, Masit na Molu. Nake chairman nĩ Chebukati na vice chair wake egwĩtwo Juliana Cherera. Haya, kũrĩ na secretariat, kũrĩ na andũ angĩ makĩrĩ ho o commission ĩno ya IEBC. Kwĩna Marjan Hussein Marjan, ũyũ nĩwe CEO wa commission ĩno ya IEBC. Hena Ruthes Kulundu, nĩ deputy commission secretary kana ĩtagwo DCS, na arũgamĩrĩire maũndũ megiĩ operations. Na hena mũndũ ũngĩ ũretwo Michael Ouma, ũyũ nĩ director wa ICT. Hena Obadia Keitanyi, ũyũ nĩ DCS kana director, deputy director. Hena director supply chain management o Hali Mutisia. Hena Rasi Masud, ũyũ nĩ director wa voter education, partnership and communication. Na hena Crispin Owiye, director wa legal, ũyũ nĩ wa mawatho. Hena Osman Hassan Ibrahim, ũyũ nĩ director wa audit, risk and compliance. Na hena mũndũ ũretwo Joyce Ekwam, ũyũ nĩ manager partnerships. Na Lona Agnes Onyango nĩ director wa human resource. Hena Caroline Sabiri Manyange, ũyũ nĩ manager wa boundaries. Ĩĩ, acio nĩo megũkorwo makĩrorwo igũrũ, tondũ rĩu andũ acio nĩo mahetwo ũigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ matwĩrĩra nũ wahota, nĩo makanĩrĩra mũhotani. Yeah. Managĩra ũrĩa wahota, matiugaga ũrĩa wacindwo. Ah. Haya. Nĩ maugaga. Nĩ maugaga ng'ania nĩ acindwo, ng'ania nĩ Matikĩheanaga tabulated results, makaheana andũ erĩ kana atatũ. Na ndĩrona Na haha although magĩrĩire kũheana mũndũ wothe ũrarũgamaga. Karatathi namba 6, kũratuĩka gũgĩkinya thaa 10 cia hwainĩ, kura iria ciraikĩtio cirarĩ kura mirioni 12, na kwĩyandĩkithĩtie andũ mirioni 22. Koguo kwĩna kĩndũ ta andũ mirioni 10 ũguo arĩa maraugire, ah, ndigũthiĩ gũthurana, arĩa marang'athĩirie gĩthurano, arĩa maronire hihi ta gĩtarĩ na bata. Na nĩ rĩu o ũrĩa tũrathiĩ tũgĩthiaga na mbere rĩ, nona mwĩna mũndũ ta Ikonya, twakorwo na mũndũ ta Mũcendo na ataramu arĩa tũgũkorwo tũkĩrehe thĩinĩ wa studio rĩ, nĩ mekũgeria kũ make sense out of that vote, turnout, eh? Tarĩu magatwĩra nĩkĩ hihi mũraciririe andũ harĩ angĩkorwo andũ 16 nĩo maraimire gũikia kura rĩ, aya ana mararĩ kũ? Nĩ maragire kũrega gũikia ĩ, nĩkĩ? No kwagĩra kĩene ĩ, kana no kũigua mũndũ arenda gũikia kura hatarĩ nginya gĩtũmi? Yes. Haya. Haya, nĩ tũthiĩ tũthiĩte tũthiĩ tũthiĩte o maũndũ maingĩ marĩa mekĩrwo ngathĩti-inĩ ĩno nĩ maũndũ megiĩ ũhoro wa gĩthurano. Ũngĩthiĩ page 8 he mũmbunge ũranyitirwo. Mũmbunge wa mũmbunge ũyũ ndũngĩrigwo mũno nĩwe mũmbunge wa Nakuru East. Ĩ David Gĩkaria. Ĩĩ. Nĩkĩ Gĩkaria arekire? Kurantika he was arrested over claims that he stormed a polling station and assaulted a candidate. Ĩĩ. Kana kũratuĩka andũ aya makĩandĩka rũgano rũrũ rĩ, makĩandĩka rũgano rũrũ, andĩki aya maraiga atĩrĩrĩ, kahinda makĩrwandĩka rĩ, kũrarĩ na maũndũ mothe ma kuonania atĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩkaria kũrara Kenya. Nĩguo maraiga, by the time of going to press last evening, all indications were that the legislator would spend the night at the Nakuru Central Police Station as detectives continued to question him till late in the evening. Haya, ũngĩrora ũhoro wĩgiĩ gĩthurano gĩkĩ, he kamũtaratara tũratarĩrio hau. Tũrerwo kwanĩrĩrwo kwa moimĩrĩra ma mũthia ma gĩtĩ gĩa president no moe nginya ihinda rĩa thikũ 7. IEBC nĩ he ihinda rĩa nginya thikũ 7. Nĩ nginya Monday. Ĩĩ, ĩkorwo ĩgĩtwĩra nũ wacinda gĩtĩ gĩa president. Haya, ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũrĩa ũkũregana na maumĩrĩra macio, nake arĩ na ihinda rĩngĩ rĩa thikũ 7 kuma cianĩrĩrwo gũthiĩ igoti-inĩ na kũregana na maumĩrĩra macio. Haya, igoti narĩo rĩatwarirwo cira ũyũ, na tũraria ũhoro wa igoti rĩa Supreme, narĩo rĩrĩ na ihinda rĩa thikũ 14 gũtua itua rĩa cira ũrĩa rĩatwarirwo. Igoti rĩrĩ rĩngiuga gĩcokerwo, IEBC ĩkaheo ihinda rĩa thikũ 60 gwĩka atĩa? Kũharĩria gĩthurano. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, wa mbere fresh ta rĩu kũngĩkorwo nĩ gĩateanĩrio, kĩngĩteanĩrio rĩ, nĩ thikũ 60 nĩgetha gwĩkwo gĩthurano. Angĩkorwo nĩ run off, nĩ gũkinya matanakinya 50 plus 1, na tũkuonia mwĩroreri 50 plus 1 nĩ kuga atĩa, nĩ thikũ 30. Haya, ũhoro wa kũingĩra obici-inĩ rĩ, angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũgũtetia maumĩrĩra ma gĩthurano na kwĩna mũhotani rĩ, thikũ 14. Assumption of office, no petition filed, first Tuesday 14 days after the declaration of results. Nona kuma rĩa gĩthurano gĩgũtarĩrio, gĩgũtangathwo, gwetererwo Tuesday ya kerĩ, thikũ 14 thutha wa gũtangathwo, ndio rĩguo president akehĩtithio. Haya, nĩ tũrageria gũtarĩrio maũndũ matiganĩte hau kĩanda, scenarios. Scenario 1, nigetha mũndũ erwo nĩ acinda gĩtĩ gĩa president na nigetha gĩthurano gĩkĩ gĩtigacokerwo na gũtikagĩa cira, mũndũ ũcio abatiĩ kũgĩa 50 plus 1 ya kura iria ciaikio. Na tũraria ũhoro wa 50 plus 1, nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ kura 10 ciaikio, Ĩĩ, agĩ 6. Ĩ, ona ti 6, nĩ itha nĩ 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 tuge nĩ tũtingĩkorwo ci 10, tũcie a number, tũcie any number. Tauga kura 15. Kura 15 rĩ, 50 plus 1 nĩ 7 na 1. Haya, rĩu kura iria ciothe Ndũngĩmĩtara na percentage. Ti 50 plus 1%, nĩ 50% plus 1. Ĩĩ, kangĩ kamwe, nuthu ya kura iria ciaikio, ũcoke wongerere kamwe. Tondũ ũyũ ũngĩ rĩ, ndangĩkorwo akinyĩtie akĩrĩtie ena 49.99999. Ĩĩ. Haya, ĩyo nĩ scenario 1. Icio ingĩ ndona ta twatarĩria harĩa harĩrĩ ha ihinda rĩrĩa mũndũ angĩtwara cira igoti-inĩ angĩkorwo ndanaiganĩra, ihinda rĩrĩa igoti rĩngĩoya nĩgetha gũtuithania cira ũcio. Macio nĩ twatarĩria. Scenario 3 ĩroiga atĩa? Ĩratwĩra atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo na petition kana mũndũ atware gũtetia igoti-inĩ rĩ, agĩrĩire gũtwara angĩkorwo gĩthurano gĩtire kwa mweri 9, gĩtirekirwo mũthenya wa ira mweri 9, na results ciagĩrĩire kũheanwo wiki ng'ima. Wiki ng'ima yathira rĩ, mũndũ no atware petition thikũ 7 thutha wa, koguo nĩ kiumia gĩkĩ kĩngĩ gĩũkĩte. Supreme Court nĩyo ĩka determine within 14 days. Supreme Court ikaraga thĩ, ĩgaikara thikũ 14, ĩkaiga kana we wetetia watetia gĩthurano rĩ, nĩ gũkanjwo gĩgũkanjwo ĩ, kana nĩ ũcio wahota ũrerĩtwo nĩ ahota. Rĩu kĩrĩa ndĩroria rĩ, Kamau rĩ, na nĩ ngũria mũndũ wĩhĩgĩrĩire rĩ, kũrĩ ndũngĩũka ta rĩu niĩ ũhote thiĩ igoti-inĩ, ndathiĩ igoti-inĩ rĩ, declare nĩ ndahota? Aca. Koguo nĩ niĩ angorwo nĩ ndatetia maumĩrĩra maku rĩ, nĩ gĩcokerwo. No gĩcokerirwo. Igoti rĩngĩtĩkĩra ũguo watetia, ũguo ndatetia. Ĩĩ, kana igoti riuge ndũrĩ na cira. Koguo maũndũ nĩ merĩ. Maũndũ nĩ merĩ. Either gĩkanjwo kana ũrĩa ũrahotete athiĩ na mbere. Okay. Haya, page 10, akũrũ aitũ nĩ marareganire na ũkũrũ na marathiĩ gũikia kura. Ta rĩu kũrĩa kũndũ gwĩtwo Mĩgwani AIC Primary School, Mwingi West, Kitui County, harĩ na cũcũ wa mĩaka 80 ũrathire gũikia kura, na toko he mwanake wa mĩaka 30 ũraregire. Ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Uhuru Gardens, Mvita, Mombasa County, nĩ ũkora mũthuri guka wa mĩaka 84 ũretwo Lawrence Tenai ũrathire gũikia kura. Nĩ ũgũkora he mũndũ wa mĩaka 28 ũtanaikia. Charity Karĩndĩ wa mĩaka 93, tigĩtie mĩaka 7 hũra 100, agĩikia kura yake Kĩa Mũgumo Primary School kũrĩa Gĩcũngũ, Kĩrĩnyaga County. Nĩcio mbica icio tũrona cirĩ page 10 ya ngathĩti ĩno. Ona hau kĩanda tuona he mũndũ ũrathiĩte gũikia kura, aratwarĩtwo thibitarĩ na ambulance. Ĩĩ, he mũndũ ũratwarĩtwo na ambulance kũrĩa kaunti-inĩ ya Kisumu, ona tondũ arathire ndanona ndanahota gũikia kura. Aratwarĩtwo na ambulance na Gideon Moi nĩ araria page 11. Gideon Moi arauga atĩrĩrĩ, aikia a kura nĩo megũtua itua, na wendi wa aikia a kura tũũhe gĩtĩo kana tũũtĩe. Nona mũndũ ũrĩa ũkwanĩrwo nĩ acinda, ũcio nĩwe twagĩrĩirwo kũnyita mbaru tondũ nĩwe wacinda. Yeah. Na mũndũ ũcio wacinda ndakoiga athurirwo nĩ ng'ania kana nĩ ng'ania, tondũ ndoĩ acinda egũkorwo arĩ mũtongoria wa andũ othe. In fact, ona mĩario ĩrĩa maragia arĩa macinda rĩ, ĩkoragwo ĩ atĩ nĩ ekũmũnyitithania na ekũmũtongoria mũrĩ inyuothe atarĩ na mũthutũkanio, kana tiguo? Nĩguo, nĩguo. Atangĩkĩmenya nĩ wamũthuria na nĩ ũtamũthurire. Ona ndũngĩmenya, nĩkĩo ĩtagwo kura nĩ thiri. Kura ona noniĩ nginya nĩ tũronirio ũguo andũ tene andũ mathiaga atĩ mũndũ akahũra thimũ kĩrĩa athura rĩ, ũhoro ũcio noniĩ ndũnoneka ira mũno. Wathurana ũikare na ũkainũka. Choice yaku, tweterere maumĩrĩra. Na ũcio wathura ndakamenya nĩ wamũthurire, aca. Aha. Ĩĩ, ndakoragwo na rĩrĩ wabici gwake ũtiko register atĩ ndathurirwo nĩ Kamau kana nĩ Njoroge, aca, ndoĩ. Yeah. Tiguo na nĩguo kwagĩrĩire. Nĩguo kwagĩrĩire, na agĩrĩirwo gũtũtongoria ithuothe hamwe, na wĩra wake wa mbere nĩ kwamba gũtũcokanĩrĩria ũguo tũragayũkanĩte rĩ, ambe atũrehe iburi-inĩ rĩmwe. Nĩguo acoke atwĩkĩre maũndũ marĩa aratwĩrĩire. No ndangĩanjia kuga atĩrĩrĩ, we nĩ wathurire, we ndwathurire. Wĩna kĩ? No kaingĩ andũ maragĩtindaga mũndũ makiuga mwena ũrĩa arenda. Mũndũ Nĩkĩo ũtagĩrĩire kuga rĩrĩ, nĩkĩo ũtagĩrĩire kuga. No harĩa ũgĩikia kura rĩ, ndũĩ no ũtinde ũkiuga ũũ, no harĩa ũgĩikia kura ũikie ũndũ ũngĩ. Gũtirĩ mũndũ ũĩ arathurirwo nĩa na nĩa matanamũthura. Haya. Gũtirĩ. Ũngĩthiĩ page 12 rĩ, nĩ tũkuona atongoria acio mũndũ kũrĩa guothe araikĩirie kura. Ah, twambĩrĩirio na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na First Lady maraikirie kura yao kũrĩa Gatũndũ, thukuru wa Mutomo Primary School. Ah, haya, nake Deputy President araikĩirie kura yake harĩa handũ hetagwo Tarbo, thukuru ĩtagwo Kosachei Primary School. Constituency ĩno tene ĩtagwo Eldoret North, rĩu ĩretwo Tarbo. Na ũngĩrora na hau kĩanda rĩ, haretwo haya, haha harathiĩ na nĩ ũkuona mũndũ ũgwĩtwo Mwaure. Mwaure nĩ arauga ena mwĩhoko nĩ egũcinda. Nake araikirie kura yake harĩa Upper Hill. Wajackoyah nake ndanaikia kura nĩ ũndũ wa haha handũ haranyitanire kidogo, ndarahota gũikia kura yake. Anga nĩ aracokire gũikia thutha-inĩ we? Ĩĩ, but by now nĩ arambĩte kwaga nĩ haranyitanĩte, aracoka arangĩkia kura yake, no araiga atĩ kũrarĩ na, we araiga atĩ kwĩna kũrarĩ na mũtaratara kana mĩbango mĩbange ya kũgiria gũtũma atĩ we ndagacinde. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nake araikirie kura yake kũrĩa thukuru-inĩ wa Sagana Primary, Mathira Rũgũrũ Ward. Na mũndũ ũgwĩtwo Martha Karũa nake araikĩirie kura yake kũndũ gũgwĩtwo atĩa, kũndũ gũgwĩtwo Mugumo Primary School, kũrĩa nĩ kũndũ gũgwĩtwo Gĩcũgũ. Na hau igũrũ rĩ, Gĩcũgũ nĩ kũrĩa, Gĩcũgũ nĩ kaunti ya Kirinyaga. Nake hau igũrũ nĩ Raila Odinga, nake araikirie kura yake thukuru wa Kibera Primary School, Kibra constituency. Na araiga atĩ nĩ ara nĩ kũratuĩka nĩwona nĩ kũrarĩ na low voter turnout and key failures. Tũmĩtambo tu nĩ tũrang'athagia. Tũrang'athagia. Na andũ matinoimĩra ũrĩa kũreciragio. Haya, ngathĩti he ngathĩti kĩũria ĩroria, Raila kũgeithania na Uhuru rĩ, nĩkuo nĩ gũtindĩkwo ũndũ ũcio, nĩ kũmũtindĩka harĩ ũtongoria kana nĩ kũmweherania na ũtongoria? Was it handshake to power or push to political oblivion? Nĩ kĩũria kĩega. Nĩ kĩũria kĩrorio haha. Ngeithi icio nĩ ikũmũteithia ĩ? Kana nĩ kũmwanũrithia iramwanũrithia. Kana kũmũthinĩkania. Tondũ political oblivion nĩ gũtũmwo kũndũ ona ũtakonekana. Gũthinĩkanio. Rĩu Nĩ kĩũria kĩu nĩ gĩgũkorwo nĩ gĩkĩũrio. gũikio irima iriku. Rĩu arorio, ngeithi ciaku na Uhuru rĩ, Nĩ nĩ cia cia gũgũteithia gũgũteithia. Ehe. kana nĩ cia gũkwanũrithia, nĩ cia gũgũthinĩkania? Haya, Senator wa Nyĩrĩ Ephraim Maina nĩ araria. Arauga atĩa Ephraim? Arauga atĩ Raila nĩwe wamũthomithirie university. Koguo rĩrĩa mũkũnjĩta engineer nĩwe, mũmenyage atĩ ũgĩ ũyũ wa ũinjinia ndaũrutire kwĩ Raila. Na ndirĩ na nganja na ũhoti, na ũhoti wa Raila wa gũtongoria bũrũri ũyũ. Nĩ mĩario ya senator wa kũrĩa Nyĩrĩ ũgwĩtwo Ephraim Maina. No Rĩu ndiũĩ kĩrĩa nĩkĩ kĩrĩa ndona. ngathĩti ĩno ĩroria rĩ, who gains, who loses? Yeah, tũthiĩte thiĩte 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 nĩgetha tũrore nĩ atĩa. Haya, nĩ kũrĩ andũ maraikirie kura rita rĩa mbere. Page 21. Na arĩa maraikire rita rĩa mbere amwe nĩ ta rũrĩrĩ rũrĩa rwa Shona. Nona the Shona community. Shona. Maraikĩirie kĩno. Arĩa maimĩte kũrĩa kũndũ gwĩtwo Zimbabwe nĩguo gũtuĩkaga maimĩte, nĩ maraikirie kura rita rĩa mbere. Tondũ Andũ nĩ merĩga a kũheo Shona. ibandĩ. Thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ yamatuire a Kenya, kana nĩ yamaheire ũraiya wa Kenya na makĩheo ibandĩ, ũndũ magĩte kwa ihinda iraya, na thutha wa ũguo marakĩtĩkĩrio gũikia kura mũthenya wa ira, na nĩ andũ akenu mũno mũno Nĩ mũno. rita rĩao rĩa mbere gũikia kura. Nake mũndũ ũyũ, mũndũ witũ ũgwĩtwo John Carter wa Njohi, nĩ rita rĩake rĩa mbere gũkava ithurano. John Carter wa Njohi. Ndarĩ akava ithurano. Ndarĩ ona ithurano. Nĩ rĩa mbere. Nĩ ndĩronire nĩ wega ona mũndũ gũthiaga na mwana akona ũrĩa gĩthurano gĩkagwo. Yeah, I found it very nice. Kũrĩ andũ marathire na ciana ciao, ĩ mwana wa kĩndũ mĩaka 8 ũguo nginya 10, agathiĩ akona. Na tarĩu ndĩronaga ngĩũria atĩrĩrĩ, na rĩu rĩ, ĩyo mũgwĩkaga ũguo nĩkĩ? Kara wekĩra nĩkĩ? Mwana akamenya gwĩ gĩthurano, na gĩthurano gĩkagwo atĩa, nĩgetha andũ magĩe na culture ya kwenda gwĩcagũragĩra atongoria ao. No kĩrĩa ũrangenirie, mũkĩaria na mũndũ ũgwĩtwo Kĩbico nĩ ũratwĩrire atĩrĩ, no rikara Kĩbico, nĩ ũkwanjia gũcaria njĩra ĩngĩ ya kũgucĩrĩria andũ gũikia kura, other than na full proof ĩte gũtinda atĩ ĩkĩũria anga mũndũ nĩkĩ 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 nĩkĩ. Tondũ angorwo wĩ Mũkenya rĩ, nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩngĩ ũngĩonania wĩ Mũkenya? Nĩguo. Ĩkũrathiĩ atĩa rĩu? No Cikinyĩte cirathiĩ ba? ikĩongagĩrĩra, kura no irathiĩ ikĩongagĩrĩra. Haiya. Na rĩu nona ningĩ nĩ ciakuhanĩrĩria biũ, cirathiĩ igĩcenjia, ciracenjia ndagĩka ndagĩka. Haiya. Rĩu nona ningĩ Raila nĩ atongoria, na kura mirioni ĩmwe, ngiri igana rĩa ikũmi na magana manana ma mĩrongo ĩnana. Rĩu rĩ, angĩkorwo ici nĩ ta kura mirioni 2 rĩ, ĩtiguo? Ĩ ciothe nĩ ta mirioni 2 na kĩndũ. Rĩu haha nĩ gũikara igĩcenjagia kũringana na ũrĩa iroka. Nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, nĩ ta kura mirioni 2 na kĩndũ. Na kura iria cirekirwo nĩ kĩndũ mirioni ikũmi tuge na ithatũ. Koguo hena kura nyingĩ mũno, mũno mũno citarĩ iroka. Ĩtiguo? Ta mirioni o ũguo 10. Koguo thaa ici, niĩ no njugire kĩrĩo ngoro. Kĩrĩo ngoro. Ici nĩ kura, Ndũngĩhota rĩu ndũngĩmenya nĩ nako, kana tiguo? Ndũngĩhota kuga nũ ũgũcinda. Nona ũyũ aroka akahĩtũka, ũyũ akahĩtũka. Na iria citokĩte nĩ nyingĩ. Ene, ene, ene hau ene, gũkuhanĩrĩria. Ya, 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 ya. Rĩu Wajakoya agĩe ena cigana? Ici ciothe icenjetie mũno. Wajakoya ena kĩ? Wajakoya ciothe ciake rĩ, ona gũtuĩka gwake ndirona gũgĩcenjia mũno rĩ, ena ngiri ikũmi na magana mũgwanja ma ikũmi na ithatũ. Nake mũndũ ũgwĩtwo David Waihiga rĩ, ena kura ngiri inya na magana mana ma 63. Ici, ici, ici rĩu haha ona andũ matiracenjia, ici, ici ona andũ matiracenjia kĩrĩa haha. Andũ matirĩ gũcenjia maitho haha, megũikara makĩroraga harĩa, nĩgetha ira, nĩ ũrĩa rĩikara igĩcenjagia na ihenya. Kamau. Nona, o hĩndĩ ciothe wona kanyamũ kau kehitha. Wona kehitha. Wona kora gagĩcoka. Mũndũ ũgwĩtwo Wajakoya kana kura iria ciambĩte nĩ 0.47%. Aya, na rĩu rĩ, nĩ ngwenda ũthiĩ mwena ũngĩ, nĩgetha ũtũhe ũhoro kuma mwena ũngĩ. Na tũkĩigue tũgĩkinyĩte ha. Na ũgĩtũrehere na ũtũrehere mabu ya bũrũri, tũkĩone mabu ya bũrũri ĩroiga atĩa. No niĩ hakwa ũrĩa ingiuga thaa ici, nĩ atĩ no tene. Kura ici ciũkĩte rĩ, no tene. Kura nyingĩ rĩ, nĩ iria citokĩte. Thaa ici no tene. He kanda mũrata wakwa wĩtagwo Gacerũ. Nĩ ũmũĩ Gacerũ ũrĩa wendagia ũcũrũ harĩa handũ hegwĩtwo tũmĩta Ibrahim, endagia kahũa haha, hetagwo atĩa? Haha rĩrĩ, haha Hasogea, haha Gĩthũrai Primary. Aranjĩra nĩ ainũka kwao gĩcagi Nyahururu, tondũ aciari ake erĩ maroragirwo hwaĩ-inĩ mĩkora. Oi Ngai. Gacerũ pole sana, Ibrahim Gacerũ pole sana sana sana, together with a 10-year-old daughter of his brother. Oi Ngai. Mĩkora ĩrokire kũkoga kũndũ gwĩtagwo Nyahururu, na nĩ na kũrĩa, nĩ area ya na kũu ũguo Ndogino na kũu. Na pole sana mũndũ gwĩtwo Ibrahim Gacerũ, tũkwaria ndaima studio. Sa, pole, pole sana. Kenya mbethi mwena ũrĩa ũngĩ. Guthũka. Kengũtige haha. Ni ona ndĩronania rĩrĩ, Iwe ũrĩa iracenjia. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũrĩa irambata igĩkaga atĩ. Thengio, thengio mũno mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ. Tũrathiĩ na mbere na kwĩrorera maumĩrĩra ma gĩthurano gĩkĩ kĩa mũthenya wa ira. Njoroge nĩ athiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha atwĩre kũrathiĩ atĩa. No kwa ihinda rĩrĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Gregory Mũrĩithi kuma kũrĩ Igembe. Reke tũtarĩrie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Yes, this is Girls Secondary School, where the tallying center for Igembe South constituency that has over 77,000 voters, and today was their day. And now is the day of the returning officer in charge of this constituency to tally all the votes coming from this constituency and give out the results. And as it's happening down in front here, you can see the officers are busy going round and checking all the that form that 4 is that are arriving from all the tallying centers that are in this region. And I'm privileged to be joined by the returning officer from this constituency, in charge of this constituency, Bwana Wainaina. Welcome to Citizen TV, Citizen TV, and maybe briefly you can inform us how has the process been so far by the closure of the voting process. How was the percentage of those who had arrived? Thank you, thank you, thank you, Citizen. This is Igembe South Tallying Center at Maua Girls. The voter turnout at about 9 hours was 12.8. At about 13 hours, it was at 3.75. Finally, when they came to close at 5, it was at 67.34%. Thank you. Thank you. Maybe briefly you can explain, give us a brief of how has, since the closure of voting and the start of the vote count, how has the process been from you are the polling officers at the station? Thank you so very much. When our station closed at 5 p.m., they took like 15 to 20 minutes just to rearrange the rooms into counting rooms. So the counting has been going on. They've had to fill the forms. Particularly for presidential, they had to transmit electronically. When I look at my back end here, I can see like 140 out of my 173 stations have already transmitted the presidential. Thank you. And maybe briefly, after now this, the form that 4 is have arrived here together with the other forms for the other contestants, the other positions. Maybe what next? What's going on at this station now? What maybe and when do we expect maybe to see the completion of the activities here? Yes, there is a procedure how we count and tally the results. We start with the presidential, then we go to the member of National Assembly, we go to the MCA, then we go to the Senate, Women Rep, and finally governor. So that is what is happening in the moment. We are already in the presidential tallying. Thank you. Maybe from your own observation, because IEBC is like it's a service given to the public. How do you see the election process has been this since the start of yesterday morning, and now we are in a new day, in the middle of the night? How do you say the process has been, and how is the look of the people around here, the voters? Yes, I think the electoral process has been largely peaceful. The process has been highly inclusive. We've, in each and every step, we've walked the journey with the voters, with the candidates, with the agents. So as you can see, even in this tallying center, it is very peaceful. Even now, even as I'm announcing tallying of this result, we've urged our agents to share the results form with the chief agent and the candidate. So when we come to tallying, we are actually encouraging the candidates to have mini tallying centers in their sitting room. Even the citizens. We want to be very open. We want to walk this journey together. We don't want surprises. We want them to know what will be announced here. Thank you. Thank you very much. Asante sana. Thank you very much. That is the returning officer for Igembe or Igembe South constituency. And remember, this is a constituency that has a hot contest for the parliamentary seat. Remembering that in 2017, it voted in the youngest member of parliament, and who would rather say maybe he was among maybe those who are on the low income. Remember, he was termed as a man who came to the parliament with a pullover. So the contest has been hot here, and this is the place to give the results, to give what the Mwananchi gave in their voting process. From Igembe South constituency, my name is Gregory Mureithi. Thengiũ mũno mwĩroreri witũ harĩa hothe ũrĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ĩno ya Itua rĩa Kenya. Tũrathiĩ na mbere na kũrora maumĩrĩra matariĩ atĩa, mahana atĩa kuma kũndũ na kũndũ guothe bũrũri-inĩ, tondũ mũthenya wa ira nĩ mũraikirie kura cianyu na maumĩrĩra macio nĩ maragĩthiĩ na mbere na gũtũkinyĩra, na nĩmo maya ũrathiĩ na mbere na kũmona TV-inĩ yaku ya Inooro TV. Kũu tuma gwĩtagwo Igembe nĩ kũrĩa kaunti ya Meru. Rĩu reke tũthiĩ nginya mwena wa kaunti ya Bungoma nakuo tũigue nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ũhoro wĩgemaine na ũtari wa kura ici. Quite very busy here, like in any other part of this country. Bungoma residents went to the ballot today. They casted their votes, despite the fact that they faced several challenges when they were voting. But this evening, it has come out to be the most sad one, as several people are now mourning after they lost their loved ones, not because they were sick, but because, one, it's allegedly that he was beaten and he died when he was being taken to hospital in Sirisia constituency, and one person was shot dead in Kimilili by allegedly by the area MP Didmus Barasa. But let me not say much or talk a lot. I'm privileged to have Bungoma County Commissioner. Thank you very much, County Commissioner, and thank you for giving us this privilege to talk to Citizen TV and residents here and Kenya at large. Maybe if you can start by your name, just for the benefit of our viewer, wherever they are. What happened today in this particular county was very sad. If you can just confirm the instances. My name is Samuel Kimiti. I'm the County Commissioner of Bungoma. This evening, we are very unfortunate because we received some information that there was an agri incident in Kimilili constituency where the former MP for Kimilili, Honorable Didmus, was alleged to have shot a person after they disagreed in one of the polling centers. It is alleged that Didmus pulled his gun and shot this fella, and as he was being rushed to the hospital, he unfortunately died. And when we went there, we found that that was the allegation. We have ordered the police to hunt for the MP, because after he did that, he just disappeared. And the police are now pursuing him, but we are telling him to come and surrender himself before we get the hold of him. It was very unfortunate, and I want to pass my condolences to the family of the late Bryant. This young man died not because of his own fault, but because of mistake of a leader who is alleged to have caused that death. Yeah. Maybe this person who has died, this young man you are saying, Brian, was he one of the aide to the opponent, or maybe was he the bodyguard to the opponent to this Mheshimiwa Didmus? Yeah, it is said that the young man was the aide to one of the candidates who is contesting with the DAP Kenya in that constituency. And he actually, what was happening is that he was going to check on what was happening in the polling center, and when he was there, he met Didmus, and Didmus followed him as he was leaving. Yeah. Maybe if maybe you can also confirm that one person died and two were injured in a place called Namwela in Sirisia constituency today. What happened? No, that one I don't think I have that information. Yeah. Okay. Your message to people of Bungoma as now we start counting votes, as they continue, maybe the family mourn their loved one. I want to appeal to the people of Bungoma to hold themselves, because the government is following up on this case. We are going to make sure that the culprit is arrested as soon as possible. I want to plead with them to keep peace, because nobody wanted actually this, to lose life. But because it has happened, the only thing we can do is to cooperate. And I would want to appeal to anybody who may be having information as to where the culprit is, to share this information with us so that we can go there and arrest him. Maybe the MP still having the firearm. Maybe what is your call on him? To surrender this firearm, or you will go for his arrest? We are telling him to surrender himself and also surrender the arm, because this arm, the ammunition is not supposed to be used to cause harm to other people. That is a misuse of an arm, and therefore we will also confiscate it. Yeah. Thank you. Thank you very much, County Commissioner from Bungoma County. As we have heard from the county commissioner there, he's saying that they are looking for the MP, Didmus Barasa, wherever he is. He now supposed to surrender himself to the nearest police station, maybe so that he can give his version of story. And we will be here in Bungoma County just to keep you posted whatever is happening here, as when and how it happens in Bungoma County. But also in other polling stations, we have been informed that counting of votes is still going on, and from here we will be now traversing around just to see who has won, where, and who has been sent home. Thengiũ mũno riboti ĩyo nĩ ya kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Bungoma. Na mwĩroreri, no tũrathiĩ na mbere na gũkuonia moimĩrĩra ma arĩa tũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra kuma kũrĩa Tallying Center itũ. Macio ũrona screen-inĩ yaku kana TV-inĩ yaku, na nĩ wega kuga atĩ timo ma mũico kana timo ma mũthia, amu moimĩrĩra ma mũthia ma ũhotani marĩanĩrĩrwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano bũrũri-inĩ IEBC, tondũ nĩyo ĩhetwo hinya na rũtha nĩ watho wa kwanĩrĩra arĩa mekorwo magĩcinda. Koguo moimĩrĩra maya tũrakuonia no ta ũrĩa no ithuĩ tũrathiĩ na mbere na kũmamũkĩra, na nĩ wega ngũririkania atĩ timo ma mũico, maumĩrĩra ma mũico marĩanĩrĩrwo nĩ IEBC. Koguo ũrĩa ũrona ndũgakĩanjia gũgĩkena kana gũkĩrakara, acha, no tene mambo bado. Njoroge wa Gĩthĩnji aguthũkire mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩa tũracitarĩra, na kũrĩa nginya egũtuonia mabu ya bũrũri ĩroiga atĩa, na ũrĩa nginya ihinda-inĩ rĩrĩ gũikaire kana gũtariĩ. Na tondũ ti handũ haraihu mũno kuma harĩa ndĩ, ahiũka magũrũ. Njoroge wa Gĩthĩnji, nĩ njũĩ nĩ ũkinyire, oerera. Nĩwega mũno mũndũ gwĩtwo Kamau wa Kang'ethe na mwĩroreri wa Inooro TV harĩa hothe ũrĩ, ngakũnyita ũgeni mwena ũyũ ũngĩ wa studio. Gũkũ nĩkuo kũretwo Tallying Center. Tallying Center nĩ kũrĩa kura iria citũmĩtwo kuma macinani ciroka ikoywo, ikoywo nĩ aya nĩo rĩu tũreta agents. Na nĩngwenda wambe ũmone mwĩroreri wambe ũrore, ĩno nĩ Tallying Center. Aya nĩ arĩa tũngĩta karani arĩa maramũkĩra maumĩrĩra kuma kũndũ gũtiganĩte, mamoya makamoya makamatukania magataranĩria maumĩrĩra mau magacoka magagicoka we ukareherwo na njira ya haria ngukuonia haria maumĩrĩra mau maroka. Andũ aya othe nĩ andũ 48, nĩ kuga o county ĩna mũndũ ũrĩa ũrarehe maumĩrĩra kana maumĩrĩra kuma county marakinya he ũmwe, o mũndũ haha arũgamĩrĩire county yake. Ũngĩkwĩrĩria hihi no wone, ũngĩkwĩrĩria no wone ũrĩa maroka, ũrĩa tarua ngondĩta haha rĩ, nĩ ndĩrona ũrĩa kĩrĩa iroka, ngona kona tarua nĩ kuma St Patrick Primary ũrĩa cirakinya na kuma kũ na kũ na kũ na kũ na kũ, na he mũndũ ũrĩa mwandĩki wa mohoro wĩ kũrĩa macinani ũrĩa ciakinya aratũma nĩgetha nake ũyũ atũmĩrwo agaciĩkĩra cigataranĩrio cigacoka igakinya harĩa. Nĩ tũthiĩ nguonie mũndũ wakwa wa kamera nĩ ekũnyonia wega, nĩ tũthiĩ nguhĩrĩria nguonie. No akĩona tũguo ndakwĩra othe nĩ 47 na ũmwe wa kanana wa diaspora, na othe o mũndũ wothe arĩ wĩra-inĩ wake. Ona ti mũndũ ũrenda kũrora ũrĩa kũrathiĩ na mbere, tondũ no nginya arũmĩrĩre maumĩrĩra kũringana na ũrĩa marakinya gũkũ thĩinĩ wa Tallying Center. Ririkana maumĩrĩra maya ithuĩ nĩ gũtara tũratara, no kwanĩrĩra angĩkorwo nĩ gũkwanĩrĩrwo mũhotani akwanĩrĩrwo nĩ IEBC. Ta reke nyambe nguonie maumĩrĩra mau marĩkĩtie gũkinya gũkũ thĩinĩ wa studio. Na thaa ici angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ, ũngĩrora haha mbere nĩgetha wone ũrĩa karani mareka haha, ũngĩrora ta rĩu hau ũkuona Raila ena gĩcunjĩ kĩa 49 turuma 35 hĩndĩ ĩrĩa tũkũrefreshite kana hĩndĩ ĩrĩa tũkwambĩte maumĩrĩra marĩa megũkinyĩte second cigana ũna mbere. No thutha ũcio Thutha ũcio ũrore ndahihinya Ruto ena 49.29.2% na 49.35%, no nda refresh kana ndahihinya iria ciraingĩra o ũrĩa marathiĩ na mbere na gũtara, nĩ ũkuona nĩ hacenjia. Rĩu nĩ yatiga gũkorwo ĩ 49.2, yoka 49.3, nĩno nĩ 49.37. Nona ciganĩte na kĩndũ kĩnini, no ũrore nginya maumĩrĩra maya na njĩra ĩngĩ. Ta rĩu ũngĩrora haha, nĩ ũkũrora ũrĩa kura icio ihana o ũrĩa irathiĩ igĩtaraga, nĩgetha ũcione harĩa TV-inĩ yaku. Nĩ ũkuona atĩ haha ta rĩu Raila Odinga na kura 1,100,042, nake William Samoei Ruto ena kura 1,100,142. Nona ona matiganĩte na kĩndũ kura nini mũno na citangĩkinya 200. Kĩrĩa ũngĩrora nĩ mabu ĩno. Ona mabu ĩno, kaunti yathiĩ yongerera ĩgacenjia kala. Angorwo ta rĩu nĩ kĩama kĩrĩa gĩtongoretie, ũkona kaunti nĩ yacenjia. Ta rĩu kwa mũhiano, ũngĩhihinya haha wone kaunti icio ũrĩa ihana, no wambate haha, nĩ ũkũrora kaunti ũrĩa cirathiĩ kana ũrĩa kura cirathiĩ cingĩrĩte. Ũngĩrora ta rĩu Laikipia, o ũrĩa irathiĩ ikĩongererekaga, kwa ihinda rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũtongoretie gũkũ kaunti-inĩ ĩno ya Laikipia nĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. Yani kura ici irathiĩ ikĩongagĩrĩrĩkaga, ikĩongererekaga o rĩrĩa irakinyĩra andũ aya me tallying center kana karani aya aitũ me gũkũ a tallying center, kana no tũmete agents, tondũ o agent kana o county ĩna mũndũ wao. Ũngĩrora ta rĩu county o ĩnĩ, ũngĩthiĩ county ta Homa Bay, nĩ ũkuona Raila Odinga nake nĩwe ũtongoretie kũu, na nĩ kura iria irĩkĩtie gũtarwo gũkũ nĩ kura 72,003, kana iria irĩkĩtie gũtarwo kana iria Raila atongoretie nacio nĩ 97.3%, atongoretie na kura 73,000. Mũrĩ wa Inooro TV, no ũrigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere angĩkorwo nĩ ũranyitanĩra na ithuĩ, atĩ ũyũ nĩ mũtaratara tũratarĩra kura gũkũ thĩinĩ wa studio cia Royal Media Services. Ĩno nĩ tallying center itũ. Kaunti ciothe 47 ciĩna o karani o karani, na karani ũcio aratũmĩrwo maumĩrĩra nĩ andĩkĩtwo mohoro arĩa me kũrĩa. Maumĩrĩra mamanyita, magatũma karani ũyũ, akamoya akamekĩra haha. Nĩkĩo ũracoka ũkamona TV-inĩ yaku, ũkoria kakũrathiĩ atĩa, nĩkĩ kĩratũma namba ici thiĩ igĩcenjagia. Ta rĩu tũngĩhihinya hĩndĩ ĩyo mbere nĩ ngũkwĩrĩte, na nĩwona nĩ nĩwona rĩu ta rĩu ciĩ 49.38, 49.37. Ingĩhihinya haha wone nĩ cirathiĩ ikĩongererekaga kahinda gatarĩ na kahinda, gathiĩ gagĩcenjagia, gagĩcenjagia, gagĩcenjagia. Nĩwona yoka 49.3, yoka 49.36, cirathiĩ igĩcenjagia na ndagĩka na ndagĩka. Koguo mani maimĩrĩra ũgũthiĩ ũkĩamũkagĩra o ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Na ndĩramenya ona Kamũga Kang'ethe aikarĩte hau na karamu akeyũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩthĩnji gĩacenjia? Reke tuone kahe kĩndũ gĩacenjia. Aima na kura 1,100,142, rĩu ena kura 1,100,146. Nona nĩ ciacenjia. Koguo nĩ kaũndũ karaikara gagĩcenjagia na seconds. Koguo haha nĩ handũ tũgũikara tũgĩkũmenyithagia ũrĩa kũrathiĩ na mbere o ithaa o ithaa. Reke tuone ka kaunti nĩ iracenjia. Tũrore kĩndũ ta kaunti, he kaunti ta we mwĩrori wa Inooro TV ũkorwo ũkĩrora kaunti icio na njĩra nene mũno. Kengũhe kaunti iria tũkoragwo tũkĩmũrĩka mũno, ta kaunti ya Laikipia. Kaunti ya Laikipia, kura iria cirĩkĩtie gũkinya gũkũ kana kura iria cirĩkĩtie gũtarwo, mũndũ ũgwĩtwo William Samoei Ruto atongoretie na kura 14,000, arũmĩrĩirwo nĩ Raila Odinga ũrĩa wĩna kura 5,533. Cia Ruto ciatarwo wega nĩ gĩcunjĩ gĩa 70.91%, na cia Raila Odinga nĩ 27.90%. The county ĩngĩ tũkorwo tũkĩmũrĩka mũno nĩ kaunti ya Nyandarua. Mũrori wa kuma Nyandarua harĩa hothe ũrĩ, geithĩka kũu. Samuel Ruto atongoretie, Samuel Ruto atongoretie, William Samuel Ruto atongoretie na kura 31,000, na kĩu nĩ gĩcunjĩ kĩa 78 turuma inya harĩ igana. Nake Raila Odinga na kura 8,000 iria ciathimwo iroka 820%. Kaunti ĩngĩ tũgũkorwo tũkĩrora na njĩra ĩngĩ nĩ kaunti ya Tharaka Nithi. Kaunti ya Tharaka Nithi yagĩire ngumo nginya hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki na hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ nginya mũndũ ũgwĩtwo Samuel Kivuito. Koguo nĩ kaunti ĩroragwo mũno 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 na njĩra nene. No ũngĩrora kwa ihinda rĩrĩ, kaunti ya Tharaka Nithi, kura iria irĩkĩtie gũtarwo, William Samoei Ruto nĩwe ũtongoretie ena gĩcunjĩ kĩa 89.3%, na ici nĩ kura 23,452. Raila Odinga nake ena kura 2,381. Icio ũngĩrora nĩ 9%. Kaunti ĩngĩ tũrarora mũno ithuĩ, makĩria arĩa maragia rũthiomi rũrũ ndĩraria nawe mwĩroreri, nĩ gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ, kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ kura iria irĩkĩtie gũtarwo, mũndũ ũgwĩtwo Samuel Ruto nĩwe ũtongoretie kaunti ĩyo ya Nyĩrĩ ena kura 46,000, 46,000, iria nĩ 82%. Raila Odinga ena kura 8,000, ĩrĩa nĩ 15%. Kaunti ĩngĩ ndĩramenya tũkũrora mũno nĩ kaunti ya Murang'a. Kaunti ya Murang'a, William Samoei Ruto nĩwe ũtongoretie arĩ na kura 47,000, 47,000, iria irĩkĩtie gũtarwo kwa ihinda rĩrĩ, ĩrĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 80 kana 80%. Raila Odinga nake ena kura 10,000 kũrĩa kaunti ya Murang'a iria irĩkĩtie gũtarwo, which is translated igatuĩka 10 17.76%. Gũkũ Embu kana kaunti-inĩ ya Embu na nakuo William Samoei Ruto nĩwe ũtongoretie na kura iria irĩkĩtie gũtarwo kura 21,276 iria nĩ 82%. Raila Odinga ena kura 4,000 iria nĩ 15%. Kwĩna Kiambu, kaunti ya Kiambu nĩ kaunti andũ megũkorwo makĩrora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana njĩra nĩ andũ nĩ ĩkorwo ĩkĩmũrĩkwo mũno na kũkũ ka mwena ũcio ena kura 32,000 32,000 iria nĩ 74.87%. Mwĩrori nĩ ngorire kura ici iraikara igĩcenjagia o ũrĩa ndagĩka irathiĩ igĩcenjagia. Nĩ ndakwĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndĩrenda ũrore wone ũrĩa iraikara igĩcenjagia, wone atĩ hĩndĩ ĩyo tũkwarĩtie kana hĩndĩ ĩyo ngũrorete ũrĩa kura ciao ihana, Raila Odinga imana kura 1,146,000 onake Ruto ena 1,146,000. Arĩa hatiganĩte nĩ haha ici cia 669 na 102. No reke tuone twa refresh kana twa twa iria rĩngĩ irathiĩ gũkinyĩra karani aitũ kana iracenjia, nĩkĩo maũndũ ma marathiĩ magĩcenjagia. Rĩu nĩwona ciuma 146, rĩu William Ruto nake nĩ acenjia kana ũtongoria wa kura ici nĩ wacenjia. Ruto nĩ oka mbere wa kĩama kĩa UDA na ena kura 1,100,000 rĩa ena kura 1,153,000 na kura 963. Ici nĩ kura irathiĩ igĩcenjagia mwĩroreri wa Inooro TV o ũrĩa mathaa marathiĩ, o ũrĩa second irathiĩ igĩcenjagia noguo kura ici irathiĩ ikĩongererekaga, ikinyihaga kana ikĩongererekaga, na nĩ kũringana na mũndũ mwena ũrĩa arĩ. Ta rĩu ngĩrora mũndũ gwĩtwo Raila Odinga ena 49, Ruto nĩwe wĩna 49.38 nake Raila Odinga ena 49.37. Na wone nĩ gũcenjia kũracenjia o ndagĩka o ndagĩka, ona ndirikana haha ndĩrona ta tũriuma tondũ no nginya tũgaikara tũkĩkwĩraga ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ũngĩrora nĩ 49.38 49.37. Gũkũ nĩguo mwĩra ũrĩa ũrarutirwo gũkũ Tallying Center gũtigĩrĩra atĩ kura ici o ũrĩa iroka mwĩra ũrĩa nĩ ũraciamũkĩra na njĩra ĩgwete, cigĩcenjia cigĩcenjia nĩ ũrĩikaraga ũkĩonaga. Reke tũrore kana nĩ ciacenjia. Ndikũkwĩrĩte ũhoro wa kaunti ya ngũkinyĩte kaunti ya Kiambu. Kaunti ya Kiambu ndakwĩra atĩ Raila Odinga ena kura 10,000 iria nĩ 23%. Gũkũ kũndũ gũgwĩtwo Naikuru, William Samoei Ruto nĩwe ũtongoretie na kura iria irĩkĩtie gũtarwo nĩ kura 55,000 iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 70%. Nake Raila Odinga ena kura 22,000 iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 28, 28%. Kaunti ĩngĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka nĩ kaunti ya Meru. Kaunti ya Meru ũrĩa ũtongoretie kana kura iria irĩkĩtie gũtarwo kwa ihinda rĩrĩ nĩ kura 55,000 na gĩkĩ na iria itĩrĩkĩtie gũtarwo Ruto ena 78%. Mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga ena kura 13,000, ici nĩ gĩcunjĩ kĩa 19.6 harĩ igana. Hena kaunti ĩngĩ ngwenda tũrore, kaunti ya Kirinyaga. Kaunti ya Kirinyaga thĩinĩ wa kura iria irĩkĩtie gũkinya gũkũ na igatarwo nĩ atĩ William Samoei Ruto nĩwe ũtongoretie na ena kura 15,576 na ici nĩ gĩcunjĩ kĩa 84, 84%. Raila Odinga ena kura 2,000 kũrĩa kaunti ya Kirinyaga iria irĩkĩtie gũkinya kwa ihinda rĩrĩ na ĩno nĩ 14.28%. Kendo ka kwĩna kaunti ĩngĩ twatiga makĩria kaunti iria tũkoragwo tũkĩmũrĩka mũno makĩria ithuĩ arĩa maragia rũthiomi rũrũ tũraria rwa Gĩkũyũ. No njĩre tũrore kaunti ya Nairobi hanini. Kaunti ya Nairobi nayo kaunti ya Nairobi ndĩrenda gũthiĩ gũgũtwara nginya kaunti-inĩ ya Nairobi. Nĩ ndona andũ makĩũria ũhoro wa kaunti ya Nairobi. Kaunti ya Nairobi Raila Odinga nĩwe ũtongoretie harĩ kura iria cirĩkĩtie gũtarwo kwa ihinda rĩrĩ. Raila Odinga ena kura 53,000 53,000 na ĩno nĩ gĩcunjĩ kĩa 57, 57%. William Samoei Ruto ena kura 36,000 36,000 na gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 39, 39.92%. Kaunti hii rĩngĩ andũ mangĩkorwo makĩenda kũrora ũrĩa kũrathiĩ nĩ kaunti ona cia Ikamba-inĩ, kaunti cia Ikamba-inĩ no tũrore kaunti ta ya Makueni. Kaunti ya Makueni Raila Odinga kura iria irĩkĩtie gũtarwo ena kura 48,000, ici gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa 79% kana gĩcunjĩ kĩa 79 turuma 97 harĩ igana. William Samoei Ruto nake arĩkĩtie kuoya kura 11,000 kuma mwena ũcio wa Makueni iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 19 turuma 2 na kana 24. Haya, nĩ tũthiĩ tũrore kana nĩ ciacenjia tondũ ndakwĩra kura ici iraikara igĩcenjagia o kahinda kahinda. Ke tũrore nacio rĩu ningĩ nĩ ũtongoretie tondũ ndakwĩra ici nĩ kura igũikara igĩcenjagia kana igũikara igĩcenjagia kũringana na ũrĩa irakinyĩra karani aitũ. Rĩu nĩwona ningĩ nĩ hacenjia atĩ ũkona ningĩ Ruto nĩ acoka namba 2 nake Raila Odinga nĩ acoka namba 1 na Raila rĩu ena kura 1,159,747 747. William Samoei Ruto nake wa kĩama kĩa UDA ena kura 1,188,548. 65. Icio nĩ imwe cia kura iria cirĩkĩtie gũkinya kwa ihinda rĩrĩ. Ririkana mwĩroreri, maumĩrĩra maya marathiĩ magĩcenjagia o ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ngũcokia rĩngĩ nyambe nguonie atĩ gũkũ andũ aya wĩra ũrĩa mararuta angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ, aya nĩ karani aitũ, aya nĩ karani a kuma kaunti ciothe 47. O mũndũ wĩra ũrĩa areka nĩ atĩ kura cioka, kĩrĩa areka nĩ gũtigĩrĩra aratigĩrĩra atĩ kura icio cioka agacitara nĩgetha twathiĩ harĩa tũgaciona, na nĩ wakĩona ũrĩa kura icio iroka nĩgetha igacoka igagũkinyĩra mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, mwena ũrĩa my colleague Kamau wa Kang'ethe arĩ. Na kwĩna rĩngĩ mũno mararuta wĩra, no nguonie to aya tu mararuta wĩra haha ũrona, aya nĩ colleagues aitũ no kũruta mararuta wĩra, na mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ ona andũ mararuta wĩra. Na no nyende kuona nginya harĩa kura ici kana maũndũ marekirwo, twambe tuone na nginya harĩa gũkĩhana, tuone nĩ amakĩrĩ harĩa wĩra ũrĩa ũrarutwo ũrahana atĩa. Na ngwĩciria no wega mwĩroreri ũkĩone atĩ andũ gũkũ maraire wĩra, matirĩ maraima gũkũ, maraire wĩra na mekũrara wĩra nginya matigĩrĩre atĩ maumĩrĩra maya mothe ma kura ici nĩ wamona na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gũkũ tũragwĩta Tallying Center ya Royal Media Services, na nĩ ngwenda tuone ona kũrĩ ona andũ angĩ, kwĩna nginya kambuni ta rĩu ũcio nĩ wa Ramogi twĩtanaga Jabuambo. Haya, naguo gũkũ nĩkuo rĩu marakĩrorera wĩra na ũgakĩrora ũrĩa maragĩka maũndũ mao. Haha nĩ gallery, na ũgatigĩrĩra atĩ nĩwona nginya kura ũrĩa iratarwo na ũrĩa irakinyĩrĩra haha na maũndũ marĩa mothe marekirwo haha. Niĩ ndĩrenda kwamba gũcokeria mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha ngũcokerie mũndũ wĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Niĩ gũkũ no ngũcoka rĩngĩ nĩgetha o ũrĩa kura irathiĩ ikĩongererekaga na igĩcenjagia, ũrĩa numbers icio irakinya, nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia mwĩroreri wa Inooro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Reke ngũcokerie mwaro mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Kang'ethe, no ndĩragĩũka mwena ũcio nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno special ya hĩndĩ ĩno ya gĩthurano, ĩrĩa tũratigĩrĩra atĩ moimĩrĩra ma gĩthurano mothe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ wamamenya na njĩra ĩgwete. Kamau. Mũno Njoroge wa Gĩthĩnji, watũtwara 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 nginya o harĩa o harĩa ho, na nĩ wakĩruta wĩra mwega mwena ũcio wa Tallying Center. Mwĩroreri ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV ũkĩonaga maumĩrĩra ũrĩa marathiĩ na mbere na gũgĩtũkinyĩra ma gĩthurano gĩkĩ tũrathuranire mũthenya wa ira, na nĩ wega ngũririkanie o rĩngĩ atĩ maya timo maumĩrĩra ma mũthia. Maumĩrĩra ma mũthia marĩanĩrĩrwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano bũrũri-inĩ, nĩyo IEBC, nĩyo ĩrĩ na hinya wa kĩwatho wa kuga nĩa maracinda iturwa ici. Kwa ihinda rĩrĩ reke tũguthũke nginya kaunti ya Narok, nakuo tũmenye kana twĩrwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kana ũrĩa gũikaire, na tũkwaranĩria na mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Ben Kirui kuma kaunti ya Narok. Naam, tunazidi kukita kambi katika kaunti ya Narok, kaunti nambari 033, ambapo sasa shughuli nzima ya kuanza kujumuisha kura imeanza. Ni shughuli ambayo inaendelea katika vituo vya kupigia kura 179 wodi 6, lakini hadi sasa matokeo ya wodi moja yashafika na ni ya kutoka magereza ya Narok, nayo ni ama ni matokeo ya urais kutoka Narok Prisons ambazo zinaonyesha kwamba kinara ama mgombea urais wa tiketi ya chama cha Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga ana kura 21, huku kiongozi ama mgombea urais kupitia tiketi ya UDA William Ruto yuko na kura 11. Pia vile vile matokeo kutoka Olorbuingaikop Primary School zikionyesha pia kwamba Raila Odinga ana kura 13, huku William Ruto akiwa na kura 4. George Wajakoya ambaye ni mgombea urais kupitia tiketi ya chama cha Roots Party yuko na 0, na vile vile David Mwaure yuko na 0. Bado tunazo takriban vituo vya kupigia kura 177 hadi sasa, na tungeweza tu kusikia moja kwa moja kutoka kwa msimamizi wa eneo bunge la Narok Kaskazini aweze kutueleza ni yapi yanaendelea na ni vipi ama ni wakati gani tutaweza kupokea matokeo hayo kwa mfululizo. Naam, Bwana Julius, naomba utueleze tu shughuli nzima ya upigaji kura imekuwaje siku ya leo, na tunatarajia kwamba tutapokea matokeo haya wakati gani kwa mfululizo? Okay. Now so far so good. All the stations have closed and have received for the prison. That was the first one to come. It had 76 voters. And then currently I've received from two wards, one from Oloropel ward, and so far I've received another one from Lukumai, that is in Olokurto. So, as you know, Narok North is very vast. It has 6 county assembly wards with 190 polling stations. And recently, yesterday, one of the centers had to send the tractor that was on standby, and it managed to take the material at the right time. So it's raining on the side of Mau, but so far so good. We didn't have a lot of incidents in the day, and all the polling processes went on smoothly, okay, except the two issues with the KIEMS that were minor. I was able to address them in time. So the election went all very smoothly. I didn't encounter any much problem because we were ready for it as earlier trend. So if there's any issue, you can still raise and then we tackle it. Vituo ama vituo vya kupigia kura viliweza kufungwa saa 11 hadi sasa ni saa 6 na zile tu matokeo ambazo tumeweza kupokea ni kutoka kwa vile vituo vya kupigia kura ambavyo vina idadi ya chini ya wapiga kura. Je, tutaweza kupokea matokeo haya kwa mfululizo labda kuanzia saa ngapi? Okay, in the next 1 hour or 30 minutes, I'm sure all the results will be here because I'm able to access them from the back end. You can see the chief agents and most of the candidates are here. They are eagerly waiting for those results. So from the back end, I'm able to access. I can see for the presidential, it's almost 70% have transmitted their image to the national returning officer. Yeah, so I'm sure in the next 1 hour it will now flow continuously, yeah, without any hitches. Labda swali la mwisho kabla sija kuruhusu urejee kwenye kiti chako uendelee na shughuli nzima. Awali tuliweza kusikia labda visa vya uongaji wapiga kura, kwa mfano kituo cha kupigia kura cha Masikonde. Kulikuwa na visa kama hivyo kwamba kunao wale ambao walijaribu kuweza kuonga wapiga kura. Sijui kama ripoti yako kuhusiana na hilo ni gani? Okay, mostly during the day, I left the tallying center at around 6:30 to assess whether everything is okay in the field. I managed to traverse the whole of Narok Town ward because that is where the several streams, especially Masikonde, has 12 streams. Yeah, I went there. It was rumors because I went there with the security team, the surveillance team. And what I realized, the people who had voted, because it was an holiday, they had nowhere to go. So they were just handling around. So when the officers went there, they were all chased, and there was no much incident that was reported. Yeah, those were just rumors. Yeah, I realized it was just rumors because I visited almost 90% of the polling stations within Narok Town, and went as far as Kisiriri in Oloropil and those sides to Siabei in Melili. Yes. Naam, kila laheri. Najua imekuwa siku ndefu na pia uko na usiku mrefu, na kutakia kila laheri, tutazidi kuwa pamoja. Naam, ni hayo umeweza kusikia kutoka kwa msimamizi wa IEBC ambaye anasimamia eneo bunge hili la Narok Kaskazini, na ameweza tu kusema kwamba ni shughuli ambayo imeanza kwa kasi ya chini, lakini kwa risali moja ambayo inakuja tutaweza kupata matokeo hayo kwa mfululizo. Ni shughuli ambayo inaendelea katika kila eneo bunge la kaunti hii ya Narok. Kumbuka kwamba tunazo maeneo bunge 6: Kilgoris, Emurua Dikir, Narok North, Narok West, Narok East na vile vile Narok South. Na ni shughuli ambayo inaendelea kila eneo bunge lina kituo cha kujumuisha kura kutoka wadi zote za eneo bunge husika. Na pia vile vile baada ya hapa wataweza basi shughuli nzima itapelekwa katika kituo cha kujumuisha kura za kaunti. Narejesha kwako studio, tazidi kupiga kambi, tutaweza kuwajuza yatakayojiri na kadri yatakavyojiri. Kwako studio. Icio nĩ ndeto cia kuma kaunti ya Narok iria twaheo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ben Kirui. Mwĩroreri, nĩ tũrathiĩ na mbere na kũrehera maumĩrĩra tũrĩa tũramamũkĩra, nĩmo macio ũrona screen-inĩ yaku. Na mũno mũno tũramũrĩka gĩtĩ gĩa president kĩrĩa kĩrethwo nĩ Raila Odinga wa Azimio, William Ruto wa UDA, mũndũ ũgwĩtwo Professor George Wajackoyah wa kĩama gĩtagwo Roots, na mũndũ ũgwĩtwo Mwaure wa Waihiga ũrĩa ũrĩ na kĩama gĩtagwo Agano. Na nĩ wega ngũririkania rĩngĩ atĩ maya timo moimĩrĩra ma mũico, moimĩrĩra ma mũthia ma arĩa mekũhotana iturwa ici marĩanĩrĩrwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano bũrũri-inĩ IEBC, amu nĩyo ĩhetwo ũigĩrĩrĩki wa gwĩka ũguo nĩ watho wa bũrũri. IEBC nĩyo ĩriuga no wa shida. Tweterere oro ũguo twetereire na tũkorwo tũrĩ andũ marĩ na thayũ mũingĩ. Njoroge ndona nĩ wacoka na ngwenda tũikie ritho ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Tũkũrorete hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngathĩti ya The Standard, rĩu twĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Yes. Na ĩrauga ũrĩa andũ metereire gweterera kura ici cigĩthiĩ rĩu na mbere na gũtarwo nĩgetha andũ makĩmenye nĩ wacinda kĩ, nĩ wacinda kũ, na njĩra ta icio. Tũrakĩrwo ngathĩti ĩno ĩkĩũka kwandĩkwo ya Daily Nation nginya mũthenya wa ira, marauga Raila Odinga wa Azimio nĩ ũrakĩrĩ na ũhoro wa gũgĩtongoria, agakĩrũmĩrĩrwo nĩ William Ruto, na Raila Odinga nĩ arekĩte wega strongholds ciake kana kũrĩa anyitagwo mbaru mũno, o ũndũ ũmwe na kũndũ gwĩtagwo gĩcũa-inĩ. Nake William Ruto wa UDA ngathĩti arauga nĩ arekĩte wega mũno nginya mathaa marĩa ĩrandĩkagwo kũrĩa Rift Valley, o ũndũ ũmwe na Mount Kenya, nĩ arahotete gũkorwo arĩ na kura nyingĩ kana atongoretie, o ũndũ ũmwe na gũkorwo nĩ aramatha mathĩte kura nyingĩ kũndũ gwĩtagwo Western kana rũgũrũ rwa bũrũri. Nĩ ngathĩti ya Daily Nation mwĩroreri, tũraikia maitho. Niguo niguo. Ũngĩrora page 2, tuge andũ marakiumĩrĩte gũikia kura. Ĩĩ, gũkũ nĩ mwena wa Kenyatta Sports Ground, gũkũ nĩ mwena wa Gĩthumo. Ĩĩ, ĩĩ, ũrĩa andũ marakĩarĩte raini magĩetereire na gũkirĩrĩria kũingĩ mũno. Niĩ ndaikarire ndagĩka cigana, ndaikarire ndagĩka 40 kuma rĩrĩa ndaingĩrire raini-inĩ nginya gũikia kura yakwa. Nĩ kũratuĩka kamacini kau rĩmwe nĩ karathiaga wekĩra kĩara rĩ, gagakũruta document ciaku kana details ciaku. Rĩu kaingĩ marabocagwo kũhũra mbica yaku ya kĩbandĩ yabindwo rĩ, tondũ gũtirĩ na manual register. Manual nĩ kuga atĩ gũtirĩ na ibuku rĩa register. In fact mũndũ arathiaga harĩa nja ũkamba ũkarora kana rĩtwa rĩaku rĩho. Ĩĩ, na ndĩronire arĩ ũndũ mwega mũno. Wona rĩtwa rĩaku ũkamenya indo ciaku ciĩ kũu. Rĩu ũgakĩrorwo ũrĩa ũngĩgĩteithĩrĩrio nĩgetha ũgĩikie kura. Nĩguo. Ĩĩ. Haya. Tondũ ta rĩu andũ ũyũ ũretwo Justus Nyaga, commissioner wa IEBC, araiga atĩrĩrĩ, harĩ KIEMS kit mararecivire just 200 failures report out of the 46,000 harĩ tũmacini tuothe ngiri mĩrongo ĩtano mĩrongo ĩna na ithathatũ, 46,229 iria marekĩrĩte matũra-inĩ mothe gũkũ bũrũri-inĩ. Kũrĩa maraiguire twĩna thĩna no 200 tu peke yake, no 200 peke yake tu. Cirarĩ na thĩna, koguo tũngĩ nĩ tũrarutire wĩra. Page 5 tũrerwo not business as usual and what the low turnout reveals about Kenyans and their leaders. Hena kaũndũ karori, he kaũndũ nĩ ũndũ gũkorwo nĩ kĩũria ndakwĩra tũgũkorwo tũkĩ-interrogate nĩkĩ kĩratũmire andũ marege kumĩra. Ĩĩ, andũ matinaumĩra ũrĩa kũretereirwo kana kũratanyĩtwo. Na nĩguo othe ti mĩena na mĩena nginya kũrĩa ũngĩkiuga atĩ kũrarĩ na arũmĩrĩri tarĩu for example rĩ, nĩ tũra expectaga Rift Valley nĩ ũndũ wa tondũ nĩ gĩtarũ kĩa deputy president, na mwena wa Nyanza nĩ gĩtarũ kĩa kana kũrĩa Raila Odinga anyitagwo mbaru ĩ makĩria. Nĩ tũra expectaga ona kuo nĩ gũkorwo na high turnout, no bado ũrona guothe rĩ kũrarigithia nĩkĩ. Andũ matinaumĩra wega. Ta Tondũ rĩu ũngĩririkana 2017, 2017 rĩ, kũrĩa Uhuru Muigai wa Kenyatta anyitagwo mbaru mena Ruto, Uhuru Ruto, kwaimĩrire etagwo thuraku thuraku, hakuhĩ andũ kumĩra othe. kumĩra hakuhĩ mũndũ kwa mũndũ. Yarĩ thuraku thuraku. Angaira gũtirarĩ thuraku thuraku. What is the problem? Nĩkĩo kĩrorio kĩũria. Ta rĩu ũngĩrora gĩthurano gĩa 2013 kĩaumĩrire 86%, nĩ kuga no anga mũndũ ũmwe ũtaumire gũthurana harĩ andũ 10, andũ 9 nĩ mathuranire. Tondũ gũtikĩrĩ mũndũ nuthu. Ĩĩ, no rĩu wakĩrora mũthenya wa ira, ĩĩ, no rĩu wakĩrora mũthenya wa ira ũgakĩona nĩ kũrarĩ na ũhoro ũcio wa andũ kwaga kumĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ ndona kaũndũ hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩka nĩ mũndũ ũrenda gwĩkwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa kũroka kĩndũ kĩa rĩrĩ kĩa transition, kwĩna ituĩka ituĩka. harĩa andũ matiumĩraga. Tondũ ngĩrora hĩndĩ ya rĩrĩa ndona transition ya 2013 noyo yatũheire 86%, no transition ya 2002 yatũhete 57%. No mwandĩki ũyũ arauga atĩrĩrĩ, ũngĩrora ithurano ici igĩrĩ hĩtũku rĩ, Gĩkũyũ kiumĩraga 90%, Agĩkũyũ maumĩraga 90%. Kũrathire atĩa? Ona gũtuĩka tũtikĩrĩ tũrona maumĩrĩra mothe, nĩ marakinyĩra 90% arĩa maraumĩrire gĩthurano kĩa ira? Kĩũria kĩega mũno. Tũkĩroraga page 6 nĩ mbica cia ũrĩa andũ marathire gũikia kura, andũ akũrũ, andũ maragĩragwo mũciĩ amwe nĩ ũndũ wa gũkorwo angĩ matiraigua wega. Nĩo andũ nĩ maraimĩria gũikia kura. No nĩ tũrerwo he mũndũ ũrathurire mũtumia wake, the man who voted for his wife. Ĩĩ. Harathiĩ atĩa hau? Gũkũ kũretwo atĩa? Oh, araithuranire handũ-inĩ ha mũtumia wake, yani aroire kura ya mũtumia we aramĩmakia mũthuri. Oh. Yeah. In this photo, a man marks ballot papers for his wife at Embakasi Girls Secondary School polling station in the outskirts of Nairobi. Ai. Mũndũrũme ũyũ araugĩte mũtumia wake nĩ wa gĩthomo kĩnini, ti mũthomu, eh? Au. Nĩ mũtumia wĩna little education, koguo rĩ, ndangĩramwĩtĩkĩririe athiĩ agathurane, atĩ athiĩ ekĩre kĩrĩa araugire we nĩwe ballot-inĩ nĩwe ũkũ, tondũ ndetĩkanĩtie na mũtumia wake atĩ no athurane na athure mũndũ ũrĩa o mangĩrendire. Haya. Koguo aroya ballot ĩyo handũ-inĩ ha mũtumia, aramĩmaka. Nĩ ndona Kĩrĩnyaga kũrarĩ na heho ĩtahana. Haha nĩ tũronio gĩcikĩrĩrio kĩa kura kĩretwo Kaitheri Polytechnic kũrĩa Kĩrũgũya. Andũ mekĩrĩte nginya mbũcũri. No niĩ nginya mũtirithia wa Raila Odinga arokire ekĩrĩte mbũcũri nĩ heho ĩrĩa ĩrarĩ kũu kĩmwena wa Kĩrĩnyaga, eh? Haya, tũthiĩ tũthiĩte. Page 8, he njamba ĩrarĩ kũrĩa Bomas, he njamba ĩrarĩ Bomas of Kenya ĩ. Kakinyitĩte atĩa? Nĩguo mũndũ anyitagwo ndĩ kamũrore-inĩ arona mbica ĩno, ĩĩ, ararũmirwo na arahutirio Page mũcibi haha, mũcibi-inĩ haha njohero rĩ, nĩho ararũmĩirwo. Page 8, eh. Ĩĩ, na arakĩnyitwo tondũ arathiĩte kũgeria kũrehe mararamiko kũrĩa Bomas of Kenya, kũu ti gwa gũtwara kĩrĩa te maandamano. Eh? Oh, ĩĩ. Nĩguo No njamba tũthiĩte ĩyo. kahora kahora kahora, hatikĩrĩ na thĩna. Nĩ ũndũ tondũ maitho mothe ma mũkenya me harĩa screen-inĩ, nĩkĩo rĩngĩ ũrona tũtirakũrehera ũrĩa no tũrakũrehera ngathĩti iria cithiĩte na mbere na kuga, no nĩgetha ũikare ũkĩroraga ũrĩa kura ici irathiĩ igĩũkaga na igĩcenjagia. Mwena ũrĩa ũngĩ wa nyona tallying center, Kamau, nona ũrĩa kura ici iracenjia, iracenjia in a second, tondũ tũrani tũu tuothe twĩ kũu, o county o county ĩna mũndũ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, heya, kĩrĩa ũrũnjĩ-inĩ kana? Brenda nĩ egũtwĩra. Brenda, nĩ ũrorio nĩ Kamau wa Kang'ethe kana kĩrĩa ũrũnjĩ-inĩ. Eh? Eh? Haya, nĩ tũthiĩte o wega. Eh? Kana ke gĩtiuma kĩrĩ ntaka-inĩ. Kĩrĩ kana kĩrĩ mũtĩ njũkura. Haya. Ĩĩ, nĩ tũgũthiĩ kuo, nĩ tũgũthiĩ rĩrĩ Eldas. Eldas, nĩguo kũndũ gwĩtagwo Eldas. Nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge. Kũrĩa Wajia. Acio marekia kura ciao ũmũthĩ. Koguo nĩ tũgũkorwo Nĩ tũgĩthiĩ kũrĩa kuo. kwambĩte kwarĩ na itharĩkĩra kana kĩndũ ta kĩu? Ah, Elders, kana nĩ maratathi mararehire thĩna magĩthiĩ, tondũ ndĩracokire kuona nginya kũndũ gwĩtagwo Rũngai, onakuo nĩ kũrarĩ na gathĩna. Haya, nĩ tũgũthiĩ kuo, koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩaria na andĩki aitũ arĩa marĩ kuo. Ah, karatathi namba 12 rĩ, mũmbunge wa Nakuru Town East wĩtagwo David Gĩkaria nĩ aranyitirwo. Mũnene wa thigari Naikuru etagwo Peter Mwanzo arauga David Gĩkaria anyitwo nĩ tondũ wa kũhũra na kũguraria mũikia wa kura, na aranyitirwo na arahingĩrwo thero ya Nakuru Central Police Station. Aranyitĩirwo Naka Primary School kũrĩa Nakuru West, na kũratuĩka nĩ ararehete gĩthagathago gĩikĩrio-inĩ gĩa kura na arahũra mũndũ ũmwe, na nĩkĩo aranyitirwo. Gĩkaria nĩ aranyitirwo. Nake mũndũ ũgwĩtwo Rashid Chesa ararũgama gĩtĩ kĩa mbunge kũrĩa Mumias West, nake arĩ gũtũnyarira Njoroge mũthenya wa ira. Ũyũ Echesa? Echesa arakorire mwandĩki wa ngathĩti ĩno, mũhũri mbica wa ngathĩti ĩno ya Nation, gĩkĩrio-inĩ gĩa kura akĩoya mbica, na nĩ wĩra witũ. Kũrĩa Mumias Township polling station. Ĩĩ, na nĩ wĩra witũ gũkĩoya mbica. Aramũria, ũranjoya mbica wĩ ta we wĩũ nĩ kĩ anga andũ gacagaca ndagĩka-inĩ ĩyo, ndagĩka na nuthu, goons mĩitũ yake ĩ, tondũ goons nĩ ta mĩitũ, mĩitũ ya Echesa ĩratharĩkĩra mwandĩki ũcio kana mũhũri ũcio wa mbica, na arabũcwo gũbuta mbica iria ciothe aroete cia Echesa arĩ thĩinĩ wa polling station. Aracoka arakũra na ngari ĩtarĩ namba. Na ndĩrerwo hau nja rĩ, hau nja gĩkĩro kĩu gĩa kura nja rĩ, atĩ kwĩna andũ a boda boda mararũagĩra mbeca. Mararũaga nĩ wĩna kabeti. Ĩĩ, nĩ wĩna kĩbeti, nĩ woya mbia, mbeca ciao in a mararehe. pass, they were fighting over money in a pass. Na nĩ wega magakĩhe andĩki a mohoro gĩtĩo, ona mwandĩki wa mohoro agĩka atĩrĩ, Mũtĩe nĩ tũthi page 13. Cũcũ ũgwĩtwo Jude wa Mũnyũ wa mĩaka 80 kuma Kia Mugumo Primary School kũrĩa Ũngĩamba Kĩrĩnyaga. kũndwara, ũngĩamba tũtanathiĩ page 13 wambe ũndware elders. Nĩ ndĩrona Elders. kũndwara eh. Oh. Okay. Haya. Ah, ndũĩ rĩu gũkũ nĩ gwathwo twathagwo. Tũrakiuga. Eh, cũcũ rĩ, cũcũ Jude wa Mũnyũ rĩ, wa mĩaka 80 rĩ, arokĩrire arathiĩ gũikia kura yake kũrĩa Kia Mugumo Primary School Kĩrĩnyaga, na athuranĩte mĩaka 40 mĩthiru. Aikirie kura rĩa mbere 19 19 1970s. We. Cũcũ wa mĩaka 80 ndarĩaga gũikia kura, na nĩ ũkora mũndũ wa mĩaka 35 ũrarĩ toro ũraregire gũthiĩ Kũrĩ mũndũ gũthurana. ũraregire gũthurana. Ĩ, kũrega tu, kũhũthia ũndũ ũcio, akona ti ũndũ wĩna bata. No niĩ rĩu thikũ ici nĩ njokete ku understand mũndũ position yake. Waiga ndũkwenda gũthurana. Sawa. Na tondũ ti kĩa hinya rĩ, Ĩĩ. mũgagĩtigana nake. Ĩĩ, waiga Nĩ ti kĩa hinya. he mũndũ ũranjĩrire, niĩ ndĩrathire gũthurana. I made time na ndĩrathire ndĩrathurana. Tũcemania nake ndĩranjũria atĩrĩrĩ, Njoroge, niĩ ndingĩthurana. Ndamwĩra nĩ sawa. Na ndiramũria nĩkĩ. Aca, ũngĩenda ona ndũkorie mũndũ ũcio nĩkĩ. Mwĩre nĩ sawa. Tondũ rĩu menye onaga gũthurana rĩ, kũrĩ atongoria mekũingĩra nĩ ũndũ wa kura ĩyo yake, na kwĩ mekwaga kũingĩra nĩ ũndũ wa kura ĩyo yake. Ĩ tiguo? Ĩĩ. Ta rĩu ũngĩaga gũthurana rĩ, he mũndũ ũkũingĩra mwega kana mũũru kũringana na kwaga gũikia gwaku gwa kura. Koguo kwaga gũthurana gwaku gũtikoragwo na consequences nyingĩ. Nyona ũtangĩkorwo nĩ kũrwara rĩ, Kana ndũrĩ nĩ wĩra. Kana iria kũrakĩrĩ holiday. Aca, Ĩkorwo ta rĩu holiday. ũkorwo tũmĩtwo wĩra na gũkũ ũguo North Eastern rĩ. Ĩĩ, na wĩ kũraihu na kũrĩa ũngĩ. Ĩĩ. No angĩkorwo wĩ within handũ harĩa woeire kura rĩ, Yes. kana wakĩoyaga yake, woyaga kura ũthurane. By the way, gũthurana gwĩ mabũrũri gũthurana nĩ compulsory. Kwĩ mabũrũri gũthurana no nginyagia ũthurane. Ĩni nĩgetha ũthure ũrĩa we ũrĩ. Ĩ, ira nĩ kwaritũha ĩ. He, andũ maregera mũciĩ, maregera kambĩ. He, andũ maregera mũciĩ na maregera kambĩ biũ. Matigũthurana. Ĩĩ, namwe kararĩ kanya ga gũkunda. Ndakoragwo andũ makundĩte kidogo. Ũtakorwo na wĩira rĩ. Niĩ nĩ kwĩrorera ti kwĩrwo. Nĩ kuona. Ĩ, magĩkunda. Ĩĩ, ũkona mũndũ ũcio rĩ, ndarĩ wika. Haya. Haya, atĩrĩrĩ, he kĩũria kĩrorio haha, no icio nĩ tũrĩkĩaria hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkorwo na mũtarani. Ah, no menya kwĩ andũ maraiga atĩrĩrĩ, Kamau, nona ũrĩa harorio, why is he taking me for a fool? Anga andũ angĩ nĩ makua, nĩ mũirĩtu ũroria nĩkĩ, kana nĩ mũtumia ũroria nĩkĩ kĩratũma akuo wana. Ĩĩ. Nĩ page? Page 3 ya parenting. Page 3 ya O nĩ parenting. akuagwo wana. Ĩĩ, aroria rĩu atũmĩte kĩũria akoria atĩrĩrĩ, atĩ nĩkĩ gĩtũmaga kĩngue angue wana. Parenting nĩyo ĩno rĩu page, ĩyo rĩu ĩthiĩ page 3. Rora, why? Why is he taking me for a fool? Aimaga harĩ ũyũ agathiĩ harĩ ũrĩa ũngĩ. And it's never a good idea. Na akaiga tiga ũguo. I found out after this ex-girlfriend sent me a long thread of chats, of their chats. She even had the guts to tell me that she is coming to get her man back. Ĩĩ, kũrĩ andũ mahana ũguo, meraga mũndũ ona tiwe ndendaga. Ona ndiakwendete. Haya, rĩu tũthiĩ gatagatĩ. Rĩu haha nĩho rĩu ndĩrenda haha nĩho ndĩrenda tũteithie mwĩroreri. How to deal with the election blues and uncertainties. Nĩ kuga atĩa? Wa mbere, gĩthurano gĩkĩ rĩ, to nginya gĩthiĩ ũrĩa ũrendaga. Ĩĩ, nĩ ũgũgĩikara hau atĩ tondũ mũndũ ũrĩa ũrendaga ndanathurwo. Wa mbere, gĩthurano nĩ kĩthũkagia rĩrĩ maũndũ megiĩ ũhoro wa uchumi. Ta rĩu economic turmoil, bũrũri witũ andũ nĩ ahũtu. Hĩndĩ ĩrĩa twahinga wĩra thikũ 1 kana 2 kana 3 nĩ ũndũ wa uncertainties na gũkorwo tiramenya ũrĩa gũgũthiĩ, nĩ kũrehaga thĩna. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo long term trauma, tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, maũndũ maingĩ nĩ mekĩka, andũ aingĩ nĩ manoga hakiri mũno. Mũno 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 mũno, Kamau. Andũ mena guoya, mena anxiety, na kwĩna kũndũ mĩciĩ mũthuri na mũtumia maradifaga, where spouses have differed political view, differing political views. Ũkoraga mũthuri nĩ wa Azimio, mũtumia nĩ wa Kenya Kwanza. Kũu nĩkuo gũgũthiĩ atĩa? Na nginya andũ amwe nĩ mararũaga, na amwe nginya nĩ marahũthĩra drugs nĩgetha magerie kũhũrana na maũndũ maya. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũndũ ũcio ũngĩ na wĩ na na ũngĩ na ũngĩkorwo wĩkĩte atĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ Kwĩmenyerera rĩu ũgũthiĩ atĩa? Ũgũthiĩ atĩa? Ũkwĩmenyerera atĩa? Ũkwĩmenyerera atĩa, Kamau? Ũgwĩkora atĩa ina situation? Ũgwĩkora atĩa ina situation? Ciana nacio rĩ, cigũikarania atĩa? Tarĩu nĩwerwo ndũka instill fear gwĩ ciana. Na tiga kwĩra, na tiga kuonia ciana atĩ avoid labeling aspirants as thieves or losers. Tarĩu kũrĩ andũ mara kũrĩ andũ mũndũ oka TV nĩ arera ciana, ũyũ ona nĩ mũici, ũyũ ona nĩ mũrogi, ũyũ ona hana, ũyũ ona hana. Na nĩ nĩ acindwo. ũrakanio. Tiga gwĩkĩra ciana guoya ciona gĩatongoria tarĩ ũguo ũranda mone. Haya, ũndũ ũngĩ ũgacoka ũkerwo atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa kũritũhĩte na ũrĩa maica mararitũhire nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩa ira rĩ, nĩ wega mũno ũgokĩraga ta rĩu nona rĩu kũrĩa iratarwo, kũrĩ andũ moĩ kana nĩ mahotete kana matihotete. Rĩu mũndũ nĩ akĩroraga akona ũrĩa ground ĩhana. Rĩu ĩkorwo nĩ wahotwo rĩ, a simple evening walk, no, no. Tembea kidogo kwa mutaa, kĩũndũ kĩu gĩkweherere. No kai niĩ ndakuire na ũritũ ciugo cia rĩrĩ cia Gavana Mandago, atĩ ndũkaige ũteti ngoro-inĩ. Ndũkaige ũteti mahũri-inĩ. Wahĩhia ikaima. Ĩĩ, ũteti ti wa gũkuo na ũritũ. Ta rĩu nona niĩ mũndũ acinde kana acindwo, niĩ ũndũ ũcio ũtakĩrĩ kĩrĩa. Ndĩ thĩna ũkagĩra rĩrĩ, thĩna ũkagĩra rĩrĩ, nona ũguo andũ marahũhanithia kwa ihinda iraihu. Rĩu nginya ũndũ ũcio ona ũkĩgeria kũiga, ona ũkĩgeria kũiga mahũri-inĩ nĩ ũrarema. Ũkona ũrĩ o haha. Nginya mũndũ akaiga atĩrĩrĩ, nĩ niĩ atũraga eraga ũguo, nĩ niĩ atũraga eraga ũguo. Nĩ gakinya mũthenya ũcio, no rĩu kũrerwo atĩrĩrĩ, ĩyo ti kahinda, rĩu gaka ti kahinda ka hũhi. Aca, arabu rĩ, rĩu ũrĩa ũgũtuĩka gavana rĩ, nĩ ndegũtuĩka gavana wa arĩa mamũthura tu ya egũkorwo e gavana wa kaunti ng'ima. Tareke Professor Gacũtha rĩ, nĩ mũtarani, nĩ mũtarani Professor Gacũtha nĩ Catherine Gacũtha aratwĩra atĩrĩrĩ, most importantly, remember that politics is a way of life for politicians. O mendete ũteti ũcio na kũhũhania kũu. Nĩguo maikaraga. We see them fighting today and tomorrow they are friends. Ũmonaga ũmũthĩ makĩrũa, no rũciũ me ndũgũ. Hence we should find ways to go on with our lives. Ũguo rĩ, andũ aitũ, tũtiethe njĩra cia ũtũũro witũ, tũtimenyaga tũgũikarania, tondũ ateti no arĩ amwe mekũrũa na rũciũ mageithanie. Ta rĩu rĩ, wa mbere nĩ ndĩrenda gũkwĩra andũ, ũngĩenda wega rĩ, ikarania na andũ arĩa marakũhe positive energy. Ta rĩu igue, the first step, wĩ surround na andũ arĩa marakũhe positive energy. Try to keep conversation at work, home and institutions positive. Nona ta rĩu maũndũ marĩa mũrarĩrĩria ti ma irumi, ti ma gũcindũrana, ti ma kwĩrana ũru. Ũngĩthiĩ handũ ũkore ũrerwo maũndũ moru, ũngĩthiĩ ũkore harĩa mũikarĩte na andũ kana harĩa mũikarĩte, ũmenye no kũrĩthiĩ kũrĩ gĩcenjagia. No nginya gũikare gũgĩcenjagia. Atĩ nĩ wehere handũ hothe ũrona hena inegene rĩtarĩ rĩega, ĩrerwo negative energy, kana nĩ wĩra-inĩ, kana nĩ mũciĩ, kana nĩ mathomo-inĩ kũrĩa ũthomagĩra. Thiĩ kũndũ kũrĩa kwĩna positive energy, positive Good energy. Yes. Ya, thiĩ kũrĩa ũraugĩrwo ngemi. Ĩĩ, tiga gũthiĩ handũ ũtaraugĩrĩrio. Tiga ũthiĩ handũ ũraugĩrwo mbu, handũ ũronio ruo. Thiaga harĩa ũraugĩrwo ngemi, harĩa harakenia ngoro yaku. Nĩ ngari ndona hau ĩ. Mũraũ. Aca, no, ũyũ ti mũraũ. It's a small car. Mũraũ rĩ, mũraũ nĩ macini nditũ. Gaka ta karĩa ka makena. Just a small car. Kĩrĩa ũrũnjĩine kana nĩ kiumu? Gĩteuma, gĩteuma bwana. Andũ aya maratwarana atĩa haha? Cirĩkara igĩcenjagia, nĩ iracenjia mũno, nĩ kũracenjia na ihenya. Ta rĩu matiga 2000. Kura 2000 nĩ nini mũno gĩtĩ gĩa president. That nĩ kĩndũ kĩnini mũno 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 mũno. Oja nĩ hĩndĩ akinyia 11,000. Mwaũra arĩ o inya. Kaciake itarongerereka. Ti mũno, itiracenjia mũno ongerera kuma rũcinĩ, kuma rĩrĩa twanjirie kũrora. No nĩ ũĩ 50 plus one. One. Koguo nginya kura ĩyo ĩmwe nĩ ya bata mũno. 50 plus one.